Ngumuthrano ya GIUTETI tutungeirie gatagati ga thirikari ya Kenya Kwanza na ngwatanĩro ya Azimio thutha wa mwaho wa Kenya Kwanza kamĩtĩ-inĩ ya hamwe ya mbunge kwendekithia mĩhang'o ya KUMBWO gwa kamĩtĩ njerũ ya ithurano MIHAKA IEBC ĩthiĩ na mbere thutha wa aruna a Azimio kũgomera cikaro cia kamĩtĩ ĩno. Kuringana na MUIKARIRI gĩtĩ MURUNA kamĩtĩ-inĩ ĩyo GITONGA MURUGARA, Azimio kũgomera cikaro cia kamĩtĩ ĩyo nĩ kũrũgamĩtie maũndũ ma bata ma ũthii wa na mbere wa bũrũri arĩ hamwe na KUMBWO gwa kamĩtĩ njerũ ya IEBC. The country needs IEBC as a matter of extreme urgency. You all know that we do have constituencies that require by-elections, we have wards that require by-elections, and of paramount importance is the delimitation of constituency boundaries, which has a timeline of sometime next year. MURUGARA ugĩte mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ ĩno njerũ nĩ yambĩtie gĩthingata watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ mbunge mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, no ĩkĩamba kũrũgamio kuona nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Azimio mendekithĩtie mamũrĩkwo werũ, no kuona nĩ magomeire mĩario ĩyo matingĩtĩkĩrio manyite bũrũri mĩgwate kaimana. It is our position this afternoon to state that the process of recruitment by the selection panel, as far as we are concerned, is not hindered by any order, by any directive, or by anything from anyone, and therefore it should proceed as the law prescribes. We do have the law in place, and this is the law that actually should be applied so that the process can continue. Ona kũrĩ ũguo, MURUGARA nĩeranĩire arĩ na mwĩhoko Azimio nĩ megũcokereria mĩario-inĩ ĩyo kuona matirĩ maranĩrĩra nĩ meyeherie na njĩra ya kwandĩka marũa ta ũrĩa maiguithanĩirie. O kahinda-inĩ kau rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũmithĩtio nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akiuga Kenya Kwanza ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũmba kamĩtĩ njerũ ya IEBC na wĩigĩrĩrĩki ũyũ nĩ wa Kenya ikĩro ciothe marĩ hamwe. IEBC is a national institution which is supposed to preside over elections. And these are not Kenya Kwanza elections. They're national elections, they are competition. So Kenya Kwanza cannot solely, alone, single-handedly appoint the referee in the elections. You've said that Azimio must be part and parcel of appointing the electoral commissioners. Mĩario nĩ yũkĩte o rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩtanyĩtwo gũcokereria mĩcemanio ya mũingĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kũmũrĩka makinya marĩa megũtacũkia kũng'ethanĩra thirikari ya Kenya Kwanza kumana na kũhĩtũka kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.